gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Matũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa wakire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagĩra na hinya Mwathani witũ tene na tene. Amen. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho ngĩrende na gĩgoci yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenete. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho Ingĩra ndĩ na ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Haleluya, Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. haleluya, Nĩakenetie, nĩakenetie, niĩ njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Kuma Kamwari ga 11 nginya ga 14. Nake Musa agĩthaitha Jehova Ngai wake akiuga atĩrĩ, Jehova, nĩkĩ kĩngĩtũma matũkũya maku manyingĩre andũ aya aku wĩrutĩire bũrũri wa Misiri na hinya mũnene, akĩmũruta kuo na guoko gwaku kwa hinya, na ningĩ atĩrĩ, ũkũreka andũ a Misiri mahote kwaria moige ũũ nĩkĩ, atĩ amarutĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũmeka ũũru, akamoragĩre irima-inĩ amanine matige gũtũũra thĩ. Garũrũka ũtige kuuga na matũkũya me ũguo. Wĩrire ũũru ũcio ũkwenda gwĩka andũ aku Isiraeli, ndungata ciaku iria we mwene wehĩtĩire ũkĩgwetaga ũgĩciciragĩra atĩrĩ, nĩngahingia rũciaro rwanyu naguo wanyu ũtuĩke Ngai wacio tene na tene. Basi 14. Nake Jehova akĩricũkwo uge ũcio augĩte atĩ nĩ gwĩka andũ acio aku ũũru. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kwaya, karibuni.
Matukũ ma muoyo wakwa gũtũũrania nake nyuma ya gĩkuũ. Ũgwati ndingĩtigĩra handũ hamwe njaragia cianĩme inanya kĩndũ mĩena yothe nĩkĩingĩ kĩaga matukũ ma muoyo wakwa gũtũũrania nake. Somo rita rĩa kerĩ tũrarĩona kuma Afilipi mũrango wa kerĩ kũrutia hau ĩmwe nginya 11. Afilipi mũrango wa kerĩ kũrutia hau ĩmwe nginya 11. Namba cia gwathĩra nĩ karatathi ka 1335 na nĩ ngũthoma. Kũngĩgĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũmanĩrĩria we thĩinĩ wa Kristo, ona kana ũndũ wa kũhorerania umanĩte na wendani, ona kana ngwatanĩro o yothe yumĩte kwĩ Roho, ona kana ũhoro wa kũiguanĩra tha na ona kana ũhoro wa kũiguanĩra tha na wa kũiguanĩra ruo, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna nĩ gũtũũra mwĩciragia meciria ma mũthemba o ũmwe, ona mwendaine na wendani oro ũmwe, mũkĩiguanaga na mũrĩ na ngoro o ĩmwe. Ningĩ mũtikaneke ũndũ o ũrĩkũ mwĩna muku kana mwĩgatho, nĩ kaba mũikarage mwĩmenyagĩrĩire o maũndũ ma nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene, ona mũtikamenyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make moike, no makĩria o mũndũ nĩ amenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ onamo. Gĩagai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo Jesũ. Werĩ ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no nĩ gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Nake nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ amũtũgĩirie mũno, akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maru mothe maturagio, ona kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ, ona rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesũ Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai ithe witũ agocagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei tũrũngie o ũguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ
thumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Twĩ hamwe nĩtwĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, agĩmũte igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoerwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Oyai na nĩ mũkũheo, Maathai nĩ mũkuona, Ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ngai witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee na wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio itũ ciothe gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, tũremagĩrĩrio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onagia tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, tũmatungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkũrũ-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku. Nĩtũkuona ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia gatatũ mbere ya hĩndĩ ya gũkua. Ihoya rĩa nĩ mũthenya wa kiumia gatatũ mbere ya hĩndĩ ya gũkua. Twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa watũũraga na watungataga matũũra-inĩ ma hingo yake, twagũthaitha ũharĩrie ndungata ciaku iria itungataga matũũra-inĩ marĩa manene. Tũma magĩe na wendo na ũrũmwe wĩna muoroto, makĩhunjia na makĩrĩithia ng'ondu ciaku, nĩguo andũ a mĩthemba yothe mamenye Jesũ na mamũgocithagie na mĩtũũrĩre yao. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa wahonagia arũaru, agacaria arĩa morĩte, akariũkia arĩa akuũ, akahonia arĩa ahũtu, na akahatĩrĩria itonga iteithia thĩ-inĩ. Amen. Tũkĩrĩkĩrĩria na ihoya rĩa Kristos ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ waranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa atatũ kana erĩ magomanĩte hamwe, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau twamba gũkinya ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga wa Kama Sunday, na nĩ wega mũno nĩ tondũ Kama me hamwe na ithuĩ, na nĩo mathiĩte na mbere na gũtũtongoria, na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. You never know, ũndũ o wothe no wĩkĩke, kana tiguo? Ĩni gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe Mr. Mũcũi. Karibu sana, ihinda rĩu rĩakinya ũtwĩre ũrĩa igũrũ rĩrauga, na tũtanaigua kiugo nĩ tũkũnyita ũgeni arĩa matũtongoragia na ũhoro wa kũgoca na gũthathaiya. Mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũgoce Ngai, tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ magĩũka gũtũtongoria, na ithuĩ twĩtĩkĩre tũrũgame na magũrũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũgoca Mwathani.
mwathani agocwo. Hallelujah, njekerai ũguo korwo nĩ mũranyona. Hallelujah, amen. Haya, makofi mega kũrĩ Ngai witũ. Kũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie, nĩ mwarĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga. Niĩ ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie, nĩ mwarĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga. Aba, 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 baba. Aba, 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 baba. Aba, baba, ndagũthaitha nĩanjiguaga. Na njĩrĩte ndĩmũkaĩre, nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya na marĩa itoĩ, na ndamwĩta nĩanjiguaga. Niĩ athĩrĩte ndĩmũkaĩre, nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya na marĩa itoĩ, na ndamwĩta nĩanjiguaga. Aba, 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 baba. Aba, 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 baba. Aba, baba, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Mũtumia ndariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire, nowe kuga niĩ ndangĩndiga, na ndamwĩta nĩanjiguaga. Aba, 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 baba. Aba, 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 baba. Aba, baba, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Niĩ korwo hinya wake waheo mũndũ wa thĩ ũngĩtuĩka atĩa, na mũngwana twanyarirĩka, na ndamwĩta nĩanjiguaga. Aba, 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 baba. Aba, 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 baba. Aba, baba, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Arĩa metagĩrĩra mwathani nĩmautagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩburahimu mwana, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra, Ngai wakwa ati mũndũ wanenanie, anauge ũndũ wage kũhingia. Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra, ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Niĩ Ngai wakwa ati mũndũ wanenanie, anauge ũndũ wage kũhingia. Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ĩni ciana cia ndigwa nĩguo ciroraga, atumia ndigwa nĩmateithagia. Wamũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũaga, nĩwe wakiri wa andũ arĩa ahũthũ. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Niĩ Ngai wakwa na ti mũndũ wothe enanie, anauge ũndũ wage kũhingia. Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra, ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Niĩ Ngai wakwa na ti mũndũ wothe enanie, anauge ũndũ wage kũhingia. Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ĩni anake nĩmakorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩmakanoga, no ũrĩa wothe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ ũrĩ mũkagĩrĩra. Anake
nao anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ ũrĩ mongagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ati mũndũ ũrĩa enanie kana uge ũndũ ũrĩa kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ati mũndũ ũrĩa enanie kana uge ũndũ ũrĩa kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra nĩnyonete wĩhitho mũrũmwi thagu-inĩ rĩa mwene hinya niĩ naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi niĩ nĩnyonete wĩhitho mũrũmwi thagu-inĩ rĩa mwene hinya naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi wĩre mathĩna moka nacio barashe niĩ anyitaga na guoko gwake Jesu akangua na moko kĩndayaya kaurũkia wendo-inĩ wake namo mathĩna moka nacio barashe Jesu anyitaga na guoko gwake niĩ akangua na moko kĩndayaya kaurũkia wendo-inĩ wake nake andunyĩte kĩeha ndarĩ nakĩo akanjiyũria gĩkeno nduma nene akamĩtua ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake niĩ andunyĩte kĩeha ndarĩ nakĩo akanjiyũria gĩkeno niĩ nduma nene akamĩtua ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake namo mathĩna moka nacio barashe niĩ anyitaga na guoko gwake Jesu akangua na moko kĩndayaya kaurũkia wendo-inĩ wake namo mathĩna moka nacio barashe Jesu anyitaga na guoko gwake niĩ akangua na moko kĩndayaya kaurũkia wendo-inĩ wake ahotanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe agatũma menye ũhurũko mĩrimũ akamĩtunya ũhoti kĩeha akaninĩra niĩ ahotanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe agatũma menye ũhurũko niĩ mĩrimũ akamĩtunya ũhoti kĩeha akaninĩra namo mathĩna moka nacio barashe niĩ anyitaga na guoko gwake Jesu akangua na moko kĩndayaya kaurũkia wendo-inĩ wake namo mathĩna moka nacio barashe Jesu anyitaga na guoko gwake niĩ akangua na moko kĩndayaya kaurũkia wendo-inĩ wake irĩma na ithũgũri nĩ kehera kuma cikaro-inĩ ciacio na mĩtugĩre ndugaga nayo ingwekehera irĩma na ithũgũri nĩ kehera cuma cikaro-inĩ ciacio niĩ na mĩtugĩre ndugaga nayo ingwekehera wĩre mathĩna moka nacio barashe Jesu anyitaga na guoko gwake niĩ akangua na moko kĩndayaya kaurũkia wendo-inĩ wake namo mathĩna moka nacio barashe niĩ anyitaga na guoko gwake Jesu akangua na moko kĩndayaya kaurũkia wendo-inĩ wake nĩngoroke na nokenerarũke Ngai waku nĩagũcereire
agagutegera wendo wake notui utathiraga we ngoroke na nokeneraruke Ngai waku nĩagũcereire nake agagutegera wendo wake notui utathiraga namo mathĩna moka nacio Jesu anyitaga na guoko gwake akagua na moko kĩndaya kahurukia wendo-inĩ wake nacio mathĩna moka nacio mbara Jesu anyitaga na guoko gwake akagua na moko kĩndaya kahurukia wendo-inĩ wake. Hey, hallelujah, tore kaito makofi mega. Hallelujah. Gayore nyana ndo tagwo yondo wanetanya kuniene nyonete wega nikyo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai monana na mũtugi wa Isiraeli wore Ngai ũrĩ nyana ndũhotagwo yondo wanetanya kuniene nyonete wega nikyo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca yondo nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai niĩ na gũtũũra Ndoinagio nĩ maũndũ kano kaguoyo hiyo nĩ gũtwĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehera ũtheri niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩa Ngai ndoinagio nĩ maũndũ nĩwe Ngai nawe Nogotora Urio Doinainagio Ni maondo Kano kagwo Twekanageria Dumaine Yoka konde Erioderi Hallelujah nitwambararie Ngai uyu mwihokeku Ngai uyu twekanageria Dumaine agĩtũrehera ũtheri mĩtũrĩre-inĩ itũ ambararia rĩtwa rĩake nĩrĩagĩrĩire nĩ kũgocwo mahinda maya we mwĩhokeku nĩtwagũtĩa Ngai mũthamaki mwega we nĩwagĩrĩire nĩ kwambarario na gũkũgocwo rũcinĩ rũrũ rwega Jehova Ngai nĩtũĩ we nĩwe Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ na gũtũra wĩ Ngai mũthamaki ũrĩ tha we wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota nĩtwagũteithia Jehova Ngai rĩtwa rĩaku nĩrĩambararĩte igũrũ rĩa marĩtwa mothe mũthamaki ũrĩ tha Ngai ciĩga ciothe nĩ mawĩko ma andũ mũthamaki mwega but you are the uncreated God we worship you King of all the glory twagũteithia na ciugo cia kanua gaitũ mũthamaki ũrĩ tha twagũteithia na meciria maitũ na ngoro citũ rũcinĩ rwega we wambararĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe we ũtwĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩtũrehere ũtheri bamĩrĩ-inĩ citũ we ũtwĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩtũrehere ũtheri mĩtũrĩre-inĩ itũ na mawĩra-inĩ maitũ mwaka ũyũ haha tũkinyĩte nĩ ũtheri ũrĩa ũrehete mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ nduma wanatwĩkania mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthamaki mwega nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehagĩra ũtheri waku nĩ thengio nĩ tondũ no twĩrũgame tuge tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tiga we mwathani tũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Jehova Ngai we wĩkaga ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka nĩ twagũtĩa mũthamaki mwega we mwĩhokeku nĩ wagĩrĩire Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega we mwega nĩ twagũteithia mũthamaki ũrĩ tha Njaine ciaku nĩho ndĩthuurĩire gũtũra
tene ona tene ningushamite ngamenyone otarie tigeiguithika kuri Ngai ungi tawe meciria maku maioirwo nĩ ũtheru ndorera ciothe nĩigũthathayagia nĩnenete ngamenya ũrĩa ũtariĩ ndingeiguithĩka kũrĩ Ngai niĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani niĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka ũthaka waku ũtariĩ ta riũa ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe ciugo ciaku nacio nĩ thuranĩre we Ngai na ũrĩa waiga no nginya kũhinge ndwĩgomagĩra ta njamba cia gũkũ thĩ icoka ciaku itithiraga niĩ ndirĩ tiga we Mwathani niĩ ndirĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka njai-inĩ ciaku nĩho twĩthurĩire ithuothe gũtũraho tene ona tene nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ ndingeiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ meciria maku maioirwo nĩ ũtheru ndorera ciothe nĩigũthathaye niĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani niĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ũcio nĩguo wĩra wa tũnua twitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Ngai witũ atĩ we wĩ Ngai no koretwo ũrĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani nĩ tũkuonete kwambĩrĩria Januari nginya ihinda rĩrĩ ũtũkinyithĩtie Jehova. Mwathani nĩ tuonete maũndũ maingĩ manene we ũtwĩkĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Mwathani nĩ tuonete maũndũ manene wĩkĩte ona igũrũ rĩa etĩkia aku Mwathani. Mwathani waneka maũndũ tũkamba tũkagega Jehova nĩma we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ o marĩa mũndũ wa thĩ atangĩka. Mwathani ona niwe tũrehoka atĩ ona hau hangĩ hatigarĩte ha mwaka ũyũ Mwathani nĩ ũgũtũteithia nĩ ũgũtũhotithia tondũ we nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa mũndũ atangĩka. Mwathani
ndungata ciaku igaikara thĩ kũigua mũgambo waku. Ndagũthaitha Ngai ũrotuĩka kũmarĩria kũringana na ũrĩa mũndũ akũnyita, kũringana na kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha ũtũhe hinya wa kũrĩkia twĩna ũhotani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwa njĩtagwo Paul Muchoi. Nĩngũigua ngĩgatha Ngai mahinda maya nĩ tondũ nĩ ahonoketie. Nĩ tha ciake ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno, no nĩ tha ciake akangũra kuma njĩra ya mĩũrĩro na akandua ndungata yake makĩria ndĩmũtungate na ndambie kiugo gĩake. Nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ vika wa kanitha witũ na nĩwe canon witũ, ona atarĩ haha, nĩ ũndũ wa kuona kwagĩrĩire anjĩhokere haha ũguo nĩgetha nduĩke wa kwaria kiugo gĩake, kiugo kĩa Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri witũ Alice, na o ta ũguo auga kũngĩgatuĩka ũguo rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩkagocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ithuothe twĩtĩtwo tũtungatĩre Ngai, na Ngai angĩkorwo arĩ wagĩrĩru no ngagoca Mwathani. Kĩama gĩa kanitha ngagĩcokeria ngatho, o nawe ũkire mĩaraho ĩno ngagũcokeria ngatho, tondũ ko ndũnoka-rĩ kiugo kĩa Ngai-rĩ kĩngĩagaĩrwo ũũ. Nĩtũgũkena na tũmũcokeria ngatho, ona nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũthoma na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa athuri, kiumia kĩega, kiumia tũrokire kũrathimwo na mbura. Ti-itherũ Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩka. Nĩtũrahoete mũno na nĩma Ngai nĩ aiguaga mahoya, koguo ona tũkiuma haha twĩna ũira mũiganu, Ngai nĩ aiguaga mahoya na nĩ acokagia. Mwathani Jesũ agocwo. Ũmũthĩ gĩ kiumia gĩa athuri, nĩngwenda gũthiĩ na mbere na harĩa twakinyirie Sunday, harĩa vika witũ atũkinyirie Sunday. Nĩ atũhingũrĩire ithomo cia gũtuonia ũrĩa twagĩrĩire kũrĩkia wega, kũrĩkia na ũcamba. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩririkanie ta andũ nĩ maũndũ maigana twambĩrĩirie na tũkĩambĩrĩria twĩna hinya mũingĩ mũno. Hihi kwaya gũkorwo maũndũ marĩa twambĩrĩirie tũtiambĩrĩirie tũĩ nĩ maũndũ magĩrĩire gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ he maũndũ twĩkaga kana tũkambĩrĩria twĩna gĩkeno, tũkĩinaga nyĩmbo cia ũgoci, ona makĩria twĩna mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio twambia nĩ tũkaũrĩkia, na tũkaũrĩkia twĩna ũcamba, tũkaũrĩkia twĩna hinya. Mwathani Jesũ agocwo. Maũndũ mau-rĩ, nĩgetha tũtuĩke a kũmakinyithia kana kũmarĩkia twĩna hinya ũcio na ũcamba ũcio-rĩ, nĩ twagĩrĩire gwĩka maũndũ na mũtaratara na mĩtugo mĩega. Nĩ twagĩrĩire gwĩka maũndũ na kĩrũmanĩrĩrio. Ndũngĩambia kaũndũ na wĩcirie atĩ nĩ ũgeka kaũndũ kanene na ũrĩkie na hinya, ũngĩaga gũkarũmĩrĩria gũthiĩ na mbere gũgeka hĩndĩ na hĩndĩ ĩngĩ.
maundu mau tungienda kana mau twambĩrĩirie na tungienda kũmarĩkia na hinya, no nginya tukorwo na wĩhokeku na nĩgetha tuhote gũkinyithia maundu mau. Arĩ na ariũ ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twathomerwo mathomo kuma ibuku rĩa Thama 32 kuma kamũhari ga 11 nginya ga 14. Na hau twathomerwo turona Musa makĩaria na Ngai kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Nĩgetha tuhote kuona mbica ĩno wega rĩ, tatiga tucoke thutha hanini nginya ibuku rĩu rĩa Thama kamũhari kĩbungo kĩa 24. Hau nĩho turona Ngai agĩta Musa akamwĩra ũka ambata haha kĩrĩma-inĩ twaranĩrie. Musa akambata kĩrĩma-inĩ agatiga andũ arĩa arutire kũrĩa Misiri, akamatiga hau thĩ wa kĩrĩma, we akambata kĩrĩma-inĩ makaranĩrie na Ngai. No nyende twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, Musa ũyũ rĩ nĩ Musa ũrĩkũ? Musa ũyũ nĩ Musa ũrĩa ũraciarwo hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Firaũ aheanĩte mũkana na watho tũhĩĩ tuothe twaciarwo koragwo. Musa ũyũ nowe tũramuona ekĩrĩtwo gakabu-inĩ na akahithwo handũ rũĩ-inĩ. Musa ũyũ nowe tũrona akĩrutwo rũĩ na agathiĩ agaikara kwa mũthamaki, agakũra agatuĩka mũndũ njamba ĩna hinya. Musa ũyũ nowe nĩ ũndũ wa marakara ta ma mũndũ, marakara ta makwa nawe, nĩwe ũcio nĩoraga mũndũ na nĩora kuma mũciĩ wa mũthamaki na nĩekora werũ-inĩ akĩrĩithia ng'ondu. Musa ũyũ nĩwe Ngai amwĩta ũka ndungata yakwa, we nĩwe ndĩrenda kũhũthĩra ũthiĩ ũndutĩre andũ arĩa nĩ njiguĩte mũkaya wao ũmandwarĩre kũrĩa ndamerĩire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrona Musa ona hena maũritũ maingĩ rũgendo-inĩ rwake, nĩetĩkĩrire kuoya wĩra ũcio na akĩũruta kũringana ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩmwe nĩ twĩkoraga tũkĩĩira, tũkĩĩmena, ona tũkĩĩagĩra kĩene. Niĩ rĩ itakiumĩte bamĩrĩ ĩna igweta, niĩ rĩ ona itakĩũĩ kwaria, niĩ rĩ ndingĩhota gũtongoria andũ mahana andũ matariĩ. No Musa ona atoĩ kwaria, akĩaragia gĩtondoiraga, aheo wĩra ũcio nĩ Ngai nĩetĩkĩrire kuoya na kũruta. Kuma hau ndagweta kĩbungo kĩa 24 nginya harĩa twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ 32, mau marĩ matukũ 40 na maũtukũ 40 Musa ekĩrĩma-inĩ na Ngai agĩthaithana. Na arathaithana nĩ ũndũ wa kĩ? Arathaithana nĩ ũndũ wa ciana ici cia Isiraeli. Nĩ tũĩ rũgendo rwao kuma hĩndĩ ĩrĩa maumire harĩa maumire rũtiarĩ rũgendo rũhũthũ, nĩ rũgendo rwarĩ na maũndũ maingĩ njĩra-inĩ. Nĩ tũkuona Musa agĩthiĩ akĩarĩria mũthamaki, akaingatwo, gũkagĩa na iũndũ, no Musa ndakuire ngoro. Bwana Yesu asifiwe.
rucini rwa umuthi ndĩrenda twĩcirie na njĩra ya mwanya maandĩko maya me ibuku rĩa Thama 32. Nĩ twathomerwo twerwo hĩndĩ ĩyo Musa me kĩrĩma-inĩ makĩaranĩria na Ngai. Ngai arĩ mũrakaru mũno. Na Ngai arakarĩte nĩkĩ? Ngai arakarĩte tondũ andũ aya amakũra kuma mĩnyamaro-inĩ nĩamerĩra nĩagũtwarana nao na nĩakamakinyia nginya kũrĩa merĩire. Andũ aya nĩmambia rũgendo mena gĩkeno, mena ndũhio na nyĩmbo makĩinĩra Ngai wao nĩ gũkena tondũ nĩ mauma mĩnyamaro-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mathiĩ rũgendo rũrũ na nĩ makinya handũ nĩ mekora me hau kĩrĩma-inĩ. Musa nĩetwo nĩ Ngai na nĩambata nĩamatiga hau. No Musa athiĩ ũguo rĩ, nao makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa merĩire Ngai wao, irĩkanĩro iria ciothe Ngai amerĩire. Makĩaga kũgĩa na mwĩhoko wa Musa ũyũ atĩ nĩarĩcoka rĩngĩ, na makĩona kaba magĩe na Ngai yao, Ngai marona, magĩthondeka mũhianano na makĩambia kũũhoya. Nĩ tũrona Musa agĩthaitha Ngai na kinyi, akamũririkania, Mwathani, wona wanina andũ aya, kũrĩtuĩka andũ aya wamarutire kuma kũrĩa ũkombo-inĩ ũkĩ ũmaninĩre werũ-inĩ. Mwathani, ta ririkana mĩranĩro yaku na andũ aya, mĩhĩtwa yaku, atĩ andũ aya nĩ ũkamakinyia nginya mũgũnda ũrĩa wamerĩire, nĩ ũkamatwara kũrĩa Canaan, kũndũ marĩtũraga makenaga. Ririkana Mwathani. Musa nĩ arathaitha Ngai mũno, na Ngai agatuĩka wa kũigua, na marakara make makarikĩra na akamohera. Arĩ na ariũ ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ maũndũ marĩkũ mau twambĩrĩirie tũkĩambĩrĩria twĩna gĩkeno, tũkĩambĩrĩria twĩna mwĩhoko nĩ tũkarĩkia wega, no gatagatĩ-inĩ kau nĩ gũkĩte maũndũ magatũkuania, tũkariganĩrwo, tũkaga mwĩhoko, tũkaga kĩĩrĩgĩrĩro, tũkariganĩrwo. He maũndũ twerĩire Ngai atĩ, Mwathani, cũthĩrĩria mwaka ũyũ, niĩ ndakwĩrĩra nĩ ngũgũtungata thĩinĩ wa kanitha yaku. Mwathani, mwaka ũyũ nĩ ngwenda gũtwarana nawe na nĩ ngwenda gũkũmenya na njĩra ya mwanya na njĩra ya hakuhĩ. Ĩ hihi kwaya gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa we wetĩkirie Kristo nĩ Mwathani wa mũtũrĩre waku, ĩ hihi kwaya gũkorwo nĩ wamwĩrire kaũndũ, niĩ kuma ũmũthĩ ngũtũra ngũtungatĩte, ngũtũra njugaga we wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ ndakwĩnengera ũhũthĩre na njĩra ĩrĩa yothe ũkwenda. No wona Ngai agwĩta, agũtũma, handũ ha gwĩtĩkĩra ta Musa, ũkagera njĩra ĩno ĩngĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ maya matũmaga tũtuĩke a kuma wega-inĩ wa Ngai, tũtuĩke a kũriganĩrwo nĩ rũgendo rũrũ twanyitire rwa wĩtĩkia? Kana nĩ maũndũ marĩkũ maya matũmaga tũnoge nginya tũigue ũyũ mũrigo wa wĩtĩkia no tũũrekanie
na tũũte. Nĩ kaũndũ kahũthũ kwambĩrĩria rũgendo, na wambie rũgendo wĩna hinya atĩ nĩma nĩ ũrĩrũrĩkia. Wambie rũgendo wĩna gĩkeno na nyĩmbo, wĩna mwĩrĩgĩrĩro nĩ ũkũrĩkia. No rĩrĩ, ti ũhũthũ kũrĩkia rũgendo wĩna hinya ũcio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nyende twĩyũrie kĩũria tũkĩririkana mũtũrĩre itũ, toguo tuona Musa kũrĩa aciarirwo ihinda rĩrĩkũ, karũgendo kau gothe athire, agĩthiĩ nginya agĩkinya wa kũheo wĩra nĩ Ngai. No nyende twĩyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ-rĩ, tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre kwĩ maũndũ maingĩ mũno twanambĩrĩria, na tũkambĩrĩria twĩna hinya, tũkambĩrĩria twĩna mwĩrĩgĩrĩro atĩ nĩma ũyũ ũndũ no ngũrĩkia, na ngũrĩkia ndĩna hinya. Hihi kwaya gũkorwo nĩ gũtwarana na Ngai thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ? Hihi kwaya gũkorwo nĩ mawĩra marĩa mothe tũhetwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, ona kana nginya kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra? Hihi kwaya gũkorwo tondũ o ũmwe witũ gũtirĩ mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai atarĩ na wĩra wake gũkũ thĩ? Hihi kwaya gũkorwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire gũkũ thĩ? Ndungata ya Ngai ti Musa, nĩ tuona we wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩ aũrutire, na aũrutire ona ũrĩ na mathĩna maingĩ, aũrutire erutĩire na kwenda. Ithomo ritũ rĩa kerĩ, Afilipi wa kerĩ kwambia kamũhari ka mbere nginya ga 11, nĩ tũrona Jesu Kristo ũrĩa we ũtwĩtĩte aumire kuma ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe akĩharũrũka gũkũ thĩ, no ndokire na ũthamaki ũcio, okire enyihĩtie, okire agĩtuĩka ngombo kana agĩtuĩka ndungata, no ndokire gũtungatwo, okire gũtungata angĩ, akĩnyihia na akĩaga nginya agĩkinya nĩ agũkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wakwa nawe. Kĩu nĩ kĩonereria kĩmwe kĩega atĩ ithuĩ othe gũtirĩ mũndũ ũtetĩirwo ũtungata handũ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa kiumia gitũ kana kiumia gĩkĩ kĩa athuri, nĩ ingĩenda tũkiuma haha tume na maũndũ maigana ũna marĩa mangĩtũteithia tũhote kũrĩkia rũgendo twĩna hinya. The secret of finishing strong. Nĩ tuona Musa nĩ ahetwo wĩra nĩ Ngai na akĩũruta. Kristo mwana wa Ngai nake nĩ aheirwo wĩra nĩ Ngai na akĩũruta. Niĩ nawe rĩ, tũrĩahe wĩra nĩ Ngai, na no nyende tũkĩũruta, tũũrute tũkĩrutaga na mathomo mau ũmũthĩ. No nĩgetha tũrĩkie wega na tũrĩkie twĩna hinya rĩ, maũndũ maigana ũna tũngĩruta namo. Ũndũ wa mbere, nĩ twagĩrĩire kwĩnyihia mbere ya Ngai ona mbere ya andũ.
o toguo ngugite hau kabere hĩndĩ ĩrĩa Musa etirwo nĩ Ngai na akĩheo wĩra nĩenyihirie na agĩtĩkĩra wĩra ũcio na akĩũruta kũringana na ũrĩa Ngai endaga. Ona kwagĩa mathĩna kũu gatagatĩ ndatiganĩirie wĩra ũcio na mbere na kwĩyũmĩrĩria, kwĩhe hinya na kwĩhoka atĩ noe kũũrĩkia nĩ ũndũ wa Ngai. Kristo aheo wĩra wa gũka gũkũhonokia we na niĩ, okire na akĩnyihia, handũ ha gũka gũtungatwo agĩũka agĩtũtungata. Ithuĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo nĩ tũkwenda kũrĩkia twĩna hinya, tũrĩkie twĩna ũcamba rũgendo-inĩ rũrũ rwa wĩtĩkia na ũhonokio witũ, no nginya twenyihie kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ othe nĩ twĩtĩtwo nĩ Mwathani, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhota kũruta wĩra wa Ngai tũngĩaga kũmenya kiugo kĩa Ngai. Na wona twamenya kiugo kĩa Ngai rĩ, hau nĩho mũico? Aca, nĩ twagĩrĩire gũgĩathĩkĩra na gwĩka kũringana na ũguo Ngai atwĩtĩte kana Ngai ũguo arenda tũmwĩkĩre. Ĩ hihi korwo Mwathani witũ Jesu Kristo erwo nĩ Ngai na ũnene ũcio wothe wa matu-inĩ, ko nĩ erirwo ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa ũhonokeria andũ arĩa arege? Hihi niĩ nawe rĩ, tũngĩrĩ kũ? Koguo nĩ wega ithuĩ othe tũgetĩkĩra gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na gũthiĩ na ũrĩa kĩagĩrĩire. Ũndũ wa Musa ekĩrĩma-inĩ, tuona wĩra ũrĩa mũnene ona arutire, ona athiĩte kũheo mawatho marĩa megũtwarana namo, marĩa megũturuta andũ acio a Isiraeli kuma hau thĩ wa kĩrĩma nginya kũrĩa merĩirwo. Ũndũ ũrĩa mũnene arutire nĩ wa gũthaithana. Agĩthaitha Ngai na akĩmũririkania mĩhĩtwa ehĩtĩte. Nĩho tũrona Mwathani, nĩho tũrona Ngai akĩhoreria ngoro na akaga kũnina andũ. Rĩu niĩ nawe rĩ, nĩgetha tũrĩkie wĩra ũrĩa wothe twĩtĩirwo, mĩbango ĩyo yothe twabangĩte kwambĩrĩria mwaka ũyũ, maũndũ marĩa mothe twatanyĩte na tũkĩmambia na hinya, no nginya tũririkane kĩndũ kĩmwe kĩa bata nĩ mahoya na kwĩhoka Ngai. Musa tiwe warĩ mwagĩrĩru mũno kana warĩ mũthingu mũno wa gũthaitha Ngai ndakanine rũrĩrĩ rwa Isiraeli, no nĩ arũgamire ithenya-inĩ rĩu na agĩtĩkĩra agĩthaitha Ngai. Hihi kwaya gũkorwo maũndũ marĩa mothe twatanyĩte, maũndũ marĩa mothe tweciragia nĩ tũkũhingia mwaka ũyũ, hihi kwaya gũkorwo magĩte gũkinyanĩra nĩ tondũ nĩ twariganĩirwo nĩ gũthaitha Ngai na kũmwĩhoka. Ũndũ wa kana, gĩkuhĩrĩria kũrĩkia, nĩ kũgĩa na ngoro ya gũtungata. Ngũkiraga ngeyũria atĩrĩrĩ, ta imagine ithuothe, o harĩa mũndũ aikarĩte we areterera atungatwo. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtungata mũndũ ũngĩ, we harĩa ũrĩ ũrenda gũtungatwo. Mbica ĩyo ndiũĩ kana nĩ ĩrauma.
Kristo aratuonia na muhiano mwega wa mundu wirutĩire gũtungata na kĩrĩa gĩothe nakĩo nginya handũ ha gũkinya gũkua mũtharaba-inĩ. Musa ona atoĩ kwaria wega, ona akĩnyenyaga, arathiĩ akaria na mũthamaki akamwĩra Ngai auga ũũ. Kwĩrutĩra kũgĩa na ngoro ya gũtungata. Ithuothe nĩ tũraririkanio, nĩ twagĩrĩire kwĩheana tũtungatĩre andũ arĩa angĩ, na ndiũĩ kana mwanamenya hĩndĩ ĩrĩa ũratungata andũ angĩ nĩguo mũndũ aiguaga ngoro yake ĩna thayũ, ũkaigua mũtũrĩre waku wĩ mwega. Ta imagine ithuothe korwo twauma harĩa nja, ũthiĩ ũkĩheanaga service, ũthiĩ ũgĩtungatanaga, ndagũtungata ũgatungata ũcio ũngĩ, ũgatungata ũcio ũngĩ. Ta rorai riri ũrĩa mĩtũrĩre itũ ĩngĩkorwo nayo. Ta rorai gĩkeno kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩihũrĩte thĩ. Ta rorai gĩkeno kĩrĩa Kristo arehire mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtungata no ti gũtungatwo. Ũndũ wa mũico ngĩrĩkia, maũndũ marĩa mothe twanambia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, hĩndĩ ciothe rĩrĩa twaneciria kwambĩrĩria kaũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũraririkanio he bata gũcũthĩrĩria na gwĩka maũndũ nĩ ũndũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai. Maũndũ marĩa mothe tũrĩkoragwo tũgĩka mũhuro ũyũ wa riũa, wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire o harĩa hothe atwĩtĩire, nĩ twagĩrĩire kũwĩka ti ũndũ witũ, no nĩ ũndũ wa kũgocithia rĩtwa rĩa Mwathani. Musa na gũtondoira gwake arutire wĩra mũnene na nĩ ahotire kũruta ciana cia Isiraeli kuma kũu mohetwo, akĩmakinyia nginya harĩa Ngai endire amakinyie. Kristo mũhonokia witũ onake oka mũhuro ũyũ wa riũa, okire ti kwĩgocithia we mwene, okire kũgocithia rĩtwa rĩa Ithe. Ona Mwathani agocwo. Niĩ nawe nĩ tũgwĩkora tũgĩka maũndũ maingĩ, nĩ tũgwĩkora tũkĩbanga maũndũ mangĩ na manene. Mwaka nĩ ũgũthira ũyũ na ũthire twĩna ũcamba na ũtoria. Mwaka ũngĩ ũke twambie kũbanga maũndũ mangĩ manene. No rĩrĩ, maũndũ mau mothe tũgũkorwo tũgĩka tũkĩbanga rĩ, megũkorwo magĩtũgocithia kana makĩgocithia Ngai witũ. Arĩ na ariũ Ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha tũhote kũrĩkia rũgendo, kũrĩkia maũndũ marĩa tũbangĩte kana twĩrirĩirie, nĩ twagĩrĩire gũkorwo na wĩnyihia na wĩnyihia mũnene. Nĩ twagĩrĩire gwathĩka na gwathĩka, to gwathĩka nĩ gwathĩka ũtetigĩirie. Kristo athĩkire akiuma ũthamaki-inĩ, agĩũka, agĩthĩnio, akĩnyamario, ona akĩũragwo. Athĩkire erutĩire. Nĩ twagĩrĩire gũtungata andũ arĩa angĩ na gũtungata ona nginya mawĩra marĩa tũhetwo,
twĩrutĩire na ngoro yothe. Na wa mũico nĩ twagĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ mau mothe tũgĩka tũgacũthĩrĩria mũtharaba wa Kristo na tũkauga ti ũndũ wakwa no nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Kristo nĩ kĩonereria kĩega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ no ũtige your comfort zone, no ũtige maũndũ marĩa mothe manene wĩnamo, no tuĩke ndungata, ũtungate arĩa angĩ nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Niĩ nawe rĩ, twĩtĩirwo wĩra ũrĩkũ? Gũtirĩ mũndũ Ngai ombire atarĩ na bata wake na atarĩ na wĩra amwĩtĩire. Nĩ ihoya rĩakwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai atũteithie, Ngai atũhe hinya atĩ maũndũ marĩa mothe tũrĩambagĩrĩria, maũndũ marĩa mothe tuona mbia, tũhote kũmatwarithia na tũhote kũmarĩkĩrĩria twĩna hinya na ũcamba. Ti ũndũ witũ no nĩ ũndũ wa ũgoci na ũkumio wa rĩtwa rĩake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tumuhũrĩre rũhĩ rwĩngĩ wega. Nĩ wega mũno tondũ wa gwĩtĩkĩria Mwathani akũhũthĩra na njĩra ĩyo mũcũi, na nĩ twaigua ũrĩa Mwathani ekwendete tũigue. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwĩharĩria arĩa mena icunjĩ cia 10 twĩtĩkĩre tũke kĩgongona-inĩ, arĩa mena mĩhothi ya ngatho na kwaya gũkorwo ratũmĩte gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 gatagatĩ-inĩ ka wiki, no wega nawe ũke nĩgetha tũhoe twĩ hamwe na nĩ tũkũrathimwo tũgĩka ũguo. Thutha ũcio nĩ tũkwĩharĩria nĩ tondũ wa kũheana, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kama. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ukagegania no kamakani. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ukagegania no kamakania. wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, Jehova ukagegania no kamakania. wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, Jehova ukagegania no kamakania. wĩkaga maũndũ manene, Jehova wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, Jehova ukagegania no kamakania. Nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ wĩkaga maũndũ motugi, nĩ tondũ nĩ wĩkĩire ndungata ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We Ngai ũheanaga mbegũ, ndungata ciaku cikiumagara ikĩhura thĩinĩ wa kũheana motungata ma mawĩra marĩa marutaga, na angĩ makĩruta biacara Mwathani. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai ũramarathimire na igana kwa igana. Warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani ũkauga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa gĩothe ũtũheaga nĩ gĩaku. Aya Mwathani nĩ metĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo waku, nĩ marehe gĩcunjĩ gĩao gĩa 10 thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani,
na tondu we Ngai witũ toria tũinire ndũhana mũndũ na ndũrĩ ũndũ ugaga ũkaga kũhinga Mwathani. Ũguo waririe thĩinĩ wa Maraka 3 mũhari wa 10 Ngai ũkiuga arĩa othe magagwathĩkĩra Ngai witũ na makũgerie Mwathani nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ ũrekererie mũiyũro wa irathimo Mwathani. Ta ndungata yaku ndahoya mũiyũro wa irathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ũgĩcoka ũkĩaria Mwathani ũkiuga nĩ ũgakũma memenyi Mwathani, kũma memenyi thĩinĩ wa biacara cia andũ aku, kũma memenyi thĩinĩ wa kũrĩa mathutaga mawĩra Mwathani, makũmĩre memenyi Ngai witũ igũrũ rĩkĩrĩa matigia gĩcunjĩ kĩa 90 thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jehova Ngai nĩ tũkwenda gũgũthaitha atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ nĩ tondũ wa gũgwathĩkĩra Mwathani ũmaririkane Ngai, ũtũme moko mao monage ũtonga Mwathani kũrĩa maruta mawĩra, na aya Mwathani matikanae gũtiga gũciara mĩthabibũ yao Ngai, ndĩkanae gũikĩrwo ĩtaciarĩte Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ũromarathima na kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha, kĩrathimo kĩrĩa gĩtarehaga maithori Ngai witũ, Ngai witũ ĩtĩkĩra kũmarathima nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Arĩa moka gũcokia ngatho Jehova Ngai, ndungata yaku Jakubu akiuga nĩ watwaranĩte nake, nĩ wamũiguĩte rĩrĩa rĩothe akũhoete, akĩgĩa na gĩtũmi gĩa kwambararia kĩgongona. Ona aya Mwathani nĩ magĩte na gĩtũmi gĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku, makuĩte Mwathani mĩhothi yao ya ngatho. Twagũthaitha amũkĩra ngatho ici Mwathani, Ngai witũ na wĩtĩkĩra kũmaheaga itũmi nyingĩ cia gũcokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Mwathani makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkwenda gũtangatha ũhotani, tũkwenda gũtangatha hinya waku, tũkwenda gũtangatha gwĩtĩkĩrĩka nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ukagegania no kamakania wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ motugi, tũrehe iheo citũ, ũhoro wa mĩhothi itũ twĩtĩkĩre gũka kũruta mĩhothi itũ na rwĩmbo rwitũ. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, herũĩ rwa kũhonania naruo rumaga ngorokotha mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. ndebebekaga mũtĩ-inĩ wendo na tha ikĩnjoya, naguo theri wake mũingĩ ũkanjangararĩra mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. O hau mũtĩ-inĩ Mwathani noho ngoro citũ cirorete nĩ tondũ wa ũteithio ũrĩa umaga harĩ guo. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa tũtugaga naguo, ũgatũhe indo cia gwĩteithia nacio, gatagatĩ-inĩ gacio Mwathani ũgatũhe ngoro ya gũkũrutĩra, na ici Mwathani nĩ imwe cia iria ũtũhete twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha ihote kũhũthĩka thĩinĩ wa ũtungata wa wĩra waku. Gĩcioe Mwathani moko-inĩ maku cirathime na ũcitherie, nĩgetha igĩthiĩ ũtungata-inĩ Mwathani ikorwo itherie na ndathime nĩwe. Orĩa Mwathani maruta indo ciao nĩ tondũ wa wĩra waku, we wonaga hitho-inĩ, ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku kĩu gĩtarĩ kĩeha thutha wakĩo, nĩgetha matũre magocaga rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa kuona wega na ũtugi waku. Gĩtũrathime na ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ wega Mwathani gũtũkinyia watũkinyĩtie. Nĩtũgũcokia ngatho kũrĩ Reverend Alice na Canon na pastoral team ya kũhe department ya kama ihinda rĩrĩ tũtungate. Nĩgũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twahunjirio nĩ wa brother. Asanteni sana. Rĩu ota oĩ mũtugo nĩngwenda kũria mũndũrũme wothe wĩ kanitha-inĩ ũmũthĩ oke haha mbere. Okorwo aranyitwo nĩ nyina na nĩ mũndũrũme oke haha mbere. Ũrio nĩ arĩa maratuĩka nĩ ushers aitũ ũmũthĩ. Arũme kujeni tafadhali. Asante sana. Mũthĩ arĩ kama ndĩ ũguo tũhana wona mũndũrũme ũmwe haha ũgatara andũ atano. Yes. Kila mwanaume mmoja hapa ni 5. So tuko wengi. Leo ni siku yetu na tumekuwa na mwaka mrefu na bado hujaisha. Nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyia hau atũkinyĩtie. Na mũthĩ atũkĩte gũtara irathimo iria tũkoretwo tũkĩrathimwo nĩcio nĩ Mwathani kuma mwaka wambĩrĩrie nginya rĩrĩa tũkinyĩte rĩu. Na tarĩ mũtugo no ndĩramenya matikwĩharĩirie. Tũkũina rwĩmbo rũmwe na nĩndaigua wa keyboard ena ruo na Gĩkũyũ Ngai wakwa na nĩngwenda ũtũtongorie nĩgetha tũingĩre. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Nakuo kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgoca nacio irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhu onoka ngenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ingĩndari rĩkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ
ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene nake mũkũrinje rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ ngatũũra ngumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Mwathani kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ wambanĩrĩirie na kama kuma rũcinĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere Ngai witũ makĩoya mbeca nĩ tondũ wa motungata matiganĩte thĩinĩ wa department yao na rĩu ici andũ aku maruta tũkwenda gũcirathimithia na kũrĩ we Mwathani ĩtĩkĩra kũrathima mawĩra mao ĩtĩkĩra kũrathima kũrĩa marutaga wĩra Ngai na tondũ we Mwathani nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhokeku kũna nĩ tondũ woguo matambũrũkia moko mao maheana igũrũ rĩa ũtungata ũyũ Mwathani Ngai witũ ndũkanareke makerira kũheana thĩinĩ wa nyũmba yaku no we ũrathimanaga Ngai wĩtĩkĩre kũmarathimaga ũkamahe kĩndũ na kĩngĩ Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku Mwathani twaciarĩria kĩrathimo twaciamũrania na iria ingĩ Ngai nĩgetha igĩtungata itungate irathimĩtwo nĩwe nĩ twacokia ngatho nĩ ũrĩa wekĩra kama department Mwathani amũkĩra ũgoci wothe amũkĩra ngumo ciothe ngĩkana mahe mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ Mwathani no tũkaririkana kũnyitanĩra nao kuga nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaya gũkorwo twĩna mũndũ tũcereire ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ na ũndũ wa kuoya guoko na igũrũ nĩgetha tũgũtambũre na ũngĩkorwo nĩ gũcera tũgũtũme na ngeithi twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na mũgeni nĩ wega nĩ tondũ wa ithuothe ndikwenda gũthoma maũndũ marĩa mothe meho nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩũka screen-inĩ citũ no ũndũ ũrĩa ngwenda gũtĩtĩrithia nĩ atĩ mũthenya wa mweri 16 nĩ tũgacemania aciari arĩa ciana ciao itacũkũrĩirwo mwĩtĩkĩre tũgacemania kuma thaa 5:30 horo ĩrĩa ĩtagwo St Matthews ũhoro wa church-in kana gũcũkũrĩra ciana gwakorwo kuo mweri 30 ũyũ wa 11 kuma thaa 8 ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ gũgakorwo na mũthenya wĩtagwo wa family day ĩgakorwo December mweri 14 mwaka ũyũ wa 2025 twĩharĩrie na twĩthagathage gũka ta family kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ akoretwo Ngai mwega ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kuma mũthenya wa rũciũ nĩ gũkwambĩrĩria VBS tũcũcũ twitũ arĩa matũcereire ciana cia our sisters our brothers mũtigetĩkĩre maikare mũciĩ kiumia gĩkĩ gĩothe no kuma rũciũ kuma thaa 2:30 tũgetĩkĩra tũkamarehe haha kanitha-inĩ na marĩcokaga makoyo thaa 10:30 na ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ na kũheana kanyamũ kanini nĩ tondũ wa ũtungata ũcio na kũraheanwo ciringi 500 o mwana nĩcio agakorwo akĩruta ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ gũgakorwo na mentorship ya twana twa tũirĩtu ĩtagwo Archdeaconry Girls Mentorship Program ĩgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ wa Mũgumo-inĩ grade 6 nginya form 2 ĩyo nĩ mweri 19 na mweri 20 mweri wa 11 mwĩtĩkĩre o rĩngĩ gũkananeana twana twa tũirĩtu from grade 6 to form 2 na nĩtũkũrathimwo tũgĩka ũguo o mũthia na tiguo mũnini mũno nĩ kuga atĩ ngwatanĩro citũ nĩ cigũthiĩ na mbere gũikio ngurubu-inĩ na nĩ tũrahoyo nĩ mũtungatĩri witũ twĩtĩkĩre
gucemanagia tugakorwo thiini wa ngwataniro na ungikorwo nduri ngwataniro witikire kwenjia identify na emwe na ni tukurathimwo tugika uguo twitikire turugame na iguru. Ni tukwenda gucokeria ngatho Mwathani ni tondu ni tukuhoire witikire wambaniririe na ithue ukorwo na ithue gitagati-ini na nginya kirikiriro-ini muthamaki mwega. Ngai witu uguo niguo warikia gwika na ni tukwenda gukwira ngumo no goci gucokerere ni wega ni tondu wa ithue uhotithirie gukinya kigomano-ini na kiungano-ini giki Mwathani. Tikira Ngai witu wa matu-ini guturathima na ndathimi ciaku Mwathani. Na riu tukiumagara tugicoka cikaro citu Mwathani aria tugutigite andu aitu matekuigua wega Ngai ni tondu wa hinya wa muruguo Jesu ucio wariukirie Jesu kuma gikuo-ini twahoya hinya ucio kinyire aitwa riothe marwarite na nigetha Mwathani witikire kumuhonia thiini wa ritwa riaku. Jehova Ngai aria megukite ngoro cinamite ni wega ni tondu we muinamuri wa ngoro ni utuinamurite Mwathani. Ngai ni kuri angi marathie maumagare mathie thabari itiganite tukwenda kumahoera tha cia rugendo Mwathani witikire umatongorie umakinyie wega Mwathani ona gucoka magacoka na thayo waku Baba thiini wa ritwa riaku itheru. Ni wega Ngai ni tondu aria mathie mawira-ini mao ona aria mathie kuria mandikitwo Mwathani magithi gutungata Mwathani meruhirie hinya makinyerie wega waku Ngai na nigetha marute mawira maya tari we maratungata Ngai thiini wa ritwa riaku itheru. Riu Mwathani ndungata ciaku magicoka cikaro-ini ciao twaria kirathimo giaku Mwathani kiria gitarehaga ruo kana maithori Baba kiu nikio tukwenda gutangatha riu thiini wa ritwa riaku itheru. Nakio kiumia giki twerekeire kwambia Mwathani o hamwe na mathaa maria matigarite muthenya uyu rikirire twerekereria na kuriwe Mwathani tutari nawe gutiri undu tungihota gwika na koguo ni twahoya gukorwo ho gwaku gutwarane na oro umwe witu tugicoka cikaro-ini citu na rucio tukiroka kumagara tuthie mawira-ini maitu Ngai twahoya ugatutongoria twahoya ugaturathima Mwathani mawira maitu Ngai ugetikira kumeka wega ugatuhe gwitikirika Mwathani ona kiumia gigiothe Mwathani riumagariro na ihundukiro Ngai ukoragwo wi Ngai hamwe na ithue giturathime na nyumba citu Mwathani turathime na aria twetainio nao Jehova ni kuri na angi begutithikagiriria online Mwathani twahoya atiriri Ngai ugitucerera na ugitwika wega ona acio ndukae kumahituka Mwathani umarathime no meke wega ungikana tuma tucemanie muthenya wa kiumia Ngai witu no tukaririkana gugutia no tukaririkana gugucokeria ngatho ni tondu Ngai witu wi mwega tuuga ni wega Mwathani twagutia muno na twambararia ritwa riaku na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utariĩ uraikaria ngoro cianyu na meciria manyu nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete onake muru wake Jesu Kristo Mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na Mũriũ na Roho Mutheru kiroikana na inyue riu na giture na inyue riu nginya tene na tene. Rwimbo rwitu rwa kuma ni udongorie Mwathani Jesu Mwathani arotutongoria nigetha tuhote guthie na mbere. Udongorie Mwathani Jesu ndi mugeni werũ-inĩ ndi mũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ honia ngoro yakwa honia ngoro yakwa gĩthima kĩa maĩ me muoyo theruka thĩinĩ wakwa narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie norĩo rĩngĩnyonia njĩra ũtukũ rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo rũĩ rwa
tikemakia akani oega donye fururi ta ranire ta uria ranire